Kiharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi, andũ aya nĩo marĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ kuma Sudan ya mũhuro. Nĩ amwe a arĩa macoketio nĩ thirikari mũbango-inĩ wayo wa kũrehe a Kenya mũciĩ nĩ ũndũ wa wagagu ũrĩa ũrĩ Sudan ya mũhuro. Andũ 857 nĩo marehetwo nĩ thirikari nginyanagia na rĩu. Angĩ nĩ mahotete gwĩcokia. Nilikuwa huko kama mfanyabiashara. Nimekuwa na biashara yangu huko, lakini nimekuwa one of the victim, ambapo waliniingilia wakavunja na wakachukua vitu ambavyo nilikuwa nauza. Kwa hivyo usalama huko bado haujulikani kwanza. No na thirikari ĩgĩcokagia andũ mũciĩ, no yoete makinya kũgitĩra Kenya arĩa nginya rĩu marĩ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Kwa sababu vita Juba kama unavyojua vimetulia, pande zote mbili wametuliza vita, lakini tungeomba Wakenya wawe waangalifu, wajijulishe kwenye ubalozi, tujue waliko, ndio kukitokea jambo tuweze kuwachukua kwa haraka. Ministry ya maũndũ ma nja ĩroiga gũtirĩ Mũkenya ona ũmwe ũgurarĩtio, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na ũbarothi wa Kenya ũrĩa ũrĩ Sudan ya mũhuro gũtigĩrĩra a Kenya othe arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro nĩ maikaire wega.